Thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ tũhote kwaranĩria hamwe na Simlaw Seeds. Aya wĩra wao ndakwĩra nĩ mehotanĩire ũhoro wĩgiĩ kwendia mbegũ cia kĩrĩa we ũngĩbatara kũhanda gwaku mũgũnda. Na haha ndĩna mũthuri ndĩrona ainamĩrĩire na nĩwe ngwĩciria ũkũhota gũtũtarĩria ndeto ũrĩa ĩkĩhana. Ũhoro waku? Ĩĩ ti mũru. Wĩ mũndũ mwega? Ĩĩ niĩ ndĩ Niĩ mũndũ mwega. reke ngwĩre wĩra ũrĩa mũrutĩte nĩ wĩra wĩhotanĩire. Nĩma nĩma. Na nĩ njũĩ andũ arĩa maratwĩrora no mende kũmenya atĩrĩrĩ, thiri tũthonge o haha. Ĩĩ. Thiri ya kũgĩa na mboga thaka ũũ na ndarora managu namo nĩ marirũkĩte kũrirũka na ĩ makaneneha makaruta ithagu Ĩĩ. rĩa thikũ igana o itharũ. Nĩguo. Ta tũtarĩrie hihi thiri ya ndeto ĩno nĩ kĩ? Okay, thiri ya mbere no ta wĩna ng'ombe ũngĩenda gũkorwo na ng'ombe njega, thiri yaku wambagĩrĩria ha? Na kwamba gũthiĩ gwetha breed ĩrĩa njega. Ona tuoka mbegũ-inĩ ũguo noguo twĩkaga. We woka mbegũ-inĩ nĩ wethe variety iria njega. Certified seeds. Na haha Simlaw Seeds nĩ tũmare, twĩna mbegũ iria tũmareheire njega, mbegũ iregitia nginya mĩrimũ. Mbegũ ici rĩrĩa mũndũ arĩkia kũgũra nĩ cikoragwo cigĩka wega o kũndũ o guothe kana nĩ kũrĩ mbegũ cia kũndũ kũrĩa kwĩ rugarĩ, kũndũ kũrĩa kwĩ heho, green house, gũkũ nja, rĩrĩa mũndũ arathiĩ kũgũra mbegũ? Ĩĩ mbegũ nĩ kũringanaga na altitude ya kũrĩa umĩte, tondũ mũndũ wĩ Mũrang'a ti ta ũrĩa wĩ kũndũ kũrara ta Kitui, he mbegũ iria tũkoragwo twĩkĩte cithuranĩirwo atĩ no ũhande Mũrang'a na ingĩ no ũhande kĩ? Kitui, highlands na lowlands. No he nyanya ũguo ũguo ũhoro wa greenhouse, nĩ tũkoragwo na dual purpose, no ũmĩhande greenhouse na bado nginya nja nĩ ũkũhanda. Nĩguo. Ĩĩ. We wĩ ta mũrĩmi wagĩrĩirwo ũgathiĩ ũka make sure nĩ wagũra mbegũ iria certified cia Simlaw Seed, harĩa ga Agrovet o ĩrĩa ũgũraga, ũka make sure ĩna rũri rwa KEPHIS, no ũ rely na agronomist marĩ o kuo na no magũteithagĩrĩrie. Hihi mbeũ njĩthĩ ũngĩenda kũmĩra atĩa? Meherie kienyeji, ũrĩa marĩmaga kienyeji, marĩme tondũ tekinoronjĩ ĩrathiĩ o ĩgĩcenjagia na ona breeds irathiĩ igĩcenjagia o mũthenya o gũtukire, mahande mbegũ iria cikũmahe high yield, yani magetha maingĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Nĩ ũgũkora mũrĩmi nĩ ena wendi ũcio wa kũrĩma no ndarĩ na mũndũ ũngĩmũteithia. Ma extension officer nĩ anini, ũgakora ithomo ta rĩu kĩrĩa tũharĩrĩirie matirĩũka nĩgetha mahote tũhote kũmateithia ũrĩa makũrĩma, rĩu maũndũ ta mau magatũma magwe kĩgeranio. Nĩguo. Ũcio mwĩte Bwana Kamau nĩ arĩkia gũtũtarĩria wega ũhoro wĩgiĩ mbegũ cia kĩndũ gĩgwĩtwo hybrid na mbegũ ĩhotete gũkinyanĩria ikĩro nĩyo tugaga certified seed. Harĩ madam wĩ harĩa nĩwe ngwenda ningĩ tũnyitanĩre nake nĩgetha tũhote ningĩ gũtatĩrithia ndeto ĩno ya bata wa kũhanda mbegũ certified na ningĩ bata wa kũhanda mbegũ ya kuma Simlaw Seeds. Ũyũ etagwo Chihenza. Ah, good, good, good. Jambo, jambo, jambo. Jambo, jambo. Habari yake? Nzuri sana. Kuja tu tutokee hapo mbele. Asante. Leo tunazungumzia kuhusu Simlaw Seeds na haswa kuhusu mbegu ambao ni certified. Hebu tueleze manufaa ya kutumia mbegu ambao ni certified ni nini? Iko na high resistant to diseases. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, germination yake rate is at 99%. Wow. So ukipanda kitu yenye iko certified, you are sure ukiweka kwa nasari yako itatoka yote in full 99%. Then another thing, mazao yake ni mengi. Tuko na branch Nairobi, Kijabe Street, tuko na branch Karatina, Meru na Loitoktok. Akiingia pale atakutana na mahindi. Tuko na mahindi types tatu. Kuna ya lowland ile ambayo inachukua 3 months, muda mfupi, ambayo ni DH02 na DH04. Tuko na high, medium altitude ambapo ina between coffee and tea zone ambayo inachukua miezi 4 tu miezi 4 na nusu, ambayo ni 5 series, 513, 516, 517, 520 na 522. Alafu sasa tuko na ile mahindi ya highlands ambayo ni mahindi ya miezi 6, in that inafaa kuchukua mvua mingi within 6 months. Ambayo tunaanza na 614 ambayo kila mtu anajua sana, 628, 625, 624, 6213 na 6218. Haya, pia ukiingia Simlaw Seeds utakuja upatane na wheat ambayo tuko na ngano ambayo inaitwa Kwale, Chui, Farasi na Ndume. Pia kwa Simlaw Seeds ukiingia utakutana na fodder crops kama Brachiaria, Boma Rhodes, tuko na oats grass, tuko na Sudan grass. Hiyo yote ina fall under fodder crop. Tukikuja upande huu mwingine, ukiingia Simlaw Seeds utakutana na mboga za kienyeji ambazo ni managu, sageti, terere, tuko na mrenda na pia crotalaria ambayo inaitwa mitoo kwa jina ingine. Haya, tukikuja kwa hybrid seeds, tuko na cabbages, Gloria F1, Proctor F1, Rihanna F1, tuko na Polo F1 na Serena F1. Cabbages ambazo ni za hybrid na kichwa moja ukipanda inakutolea between 3 to 4 kilos per head. Tuko na Polo ambayo ni early maturing ya 65 days after transplanting. And then tuko na hoho ambayo inaitwa Victory F1 ambayo inakuanga green, ina turn red. Tuko na Citrine F1 ambayo ina turn yellow, ina turn, inakuwa green alafu ina turn into yellow. That's a yellow capsicum. Tukienda upande wa nyanya, tuko na nyanya ambayo ni ya greenhouse, nyanya mzuri sana, iko na kilo yake na uzani wake. Tuko na nyanya ambayo inaitwa Prosta F1. Saa hii tumezindua ingine mpya inaitwa Crown F1. Tunataka inaingia kwa market polepole pole. Kwa Simlaw Seeds ukienda kuna namba ambayo nitakupatia ya 0722 200 545. Hiyo ni namba yetu ya Simlaw Seeds. Ukipiga anytime between 8 to 5 kuna mtu atachukua namba yako, simu yako. Kwa packet ya Simlaw kuna kuanga na sticker ya KEPHIS. Hiyo sticker ya KEPHIS una scratch kwa hiyo sticker. Ukisha scratch unatuma hiyo numbers, hizo namba umepata hapo kwa namba hiyo wamekuandikia text. Kwa hiyo tu sticker wamekuandikia text, unatuma kwa hiyo text. Immediately unapatanga reply, this seed is valid. Kama si valid unakwambia it is not valid. Haya, pia ukiangalia, ukinunua mbegu sana sana za vegetables, pendua nyuma, angalia date ya packaging ambayo imeandikwa hapo. Hiyo date inafaa kulast 9 months from the packaging date. So kama mbegu ilipakiwa January, already iko na 3 months. Iko na 6 months kuenda. So within, ikikuwa within the range of January till July, July, August, hapo uko safe. Lakini kama unainunua ukiwa umebakisha mwezi mmoja, hiyo uende upande immediately, usiiweke kwa sababu validity yake, germination yake rate inaanza kwenda chini after 9 months. Hau nä tå twambe twä kä rä re gaturumo o nginyagia kiumia gä goka. Tabarä nä ä rä a wendete, mũgambo wa mũrĩmi. Ndũkae kũriganĩrwo atĩ arĩa tũkũnyitanĩire nao nĩ Simlaw Seeds, na harĩ maũndũ marĩa ma bata marĩa twarĩkia gũkorwo tũgĩtarĩrio, twerwo wĩigĩrĩrĩku nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa bata mũno, no hau nĩho Simlaw Seed ĩhotanĩire atĩ mbegũ ciao nĩ cikinyanĩirie ikĩro. Ici ti mbegũ gũthiĩ ũhande ũtũre hau wetereire kiume, kana wahanda wĩ mboga ũgakora ĩraumire ĩ matharũ kana ĩraumire ĩ irenge. Cera nduka ya Simlaw, ũthiĩ wĩtie kĩndũ gĩgwĩtwo mbegũ ĩkinyanĩirie ikĩro, ũhande gũthakare ũũ. Kuma gũkũ Marĩira Farm tũtikuongerera ũndũ ũngĩ o nginyagia kiumia gĩgoka. Kĩmiti wa Gĩtaũ nĩrĩo rĩtwa rĩakwa, mũgambo wa mũrĩmi, tabarĩra hotani, tabarĩra namba ĩmwe nĩ twaririe nĩ ũguo. The person I want to call is she helps, she water, oh gosh, she helps you. Arĩmi aitũ, rĩrĩ nĩ ũkũbatara kĩwaru kĩhiũ wĩikie kanua uge shakanze. Rĩu okorwo nĩ maitũ wĩ kũrĩa mũgũnda-inĩ, we sajete sasensa sasensa simehesa kapere.